Nega muno ni ndo agothi na mbere wikarania na ithie ni mwari ya maundu megi uhoro wa uteti wa BBI uteti wa matura matiganite mwina kama gwa Kangethe na MCA gwitwo Njiri wa kuria kundu gwitwo Kabaru na MCA ugwitwo Kamote wa kuria kundu gwitwo Wangu ruko goreke tuingire ithia ringi ria ndereti itu umutukariria uhoro wa muthenya ukoragwo wi wa bata muno kanitha-ini wa Gatoreki witagwo muthenya wa gatatu ka muhu wanagwa ndu makiuga twathii kuhakwo muhu wanagwa ndu makiuga muthenya gatatu ka muhu hi no korwo wendu ndurumagirira ugatoreki kana wendu mugatoreki no ni wega kumenya andu angi mekago kana gwikagwo ni atia kana gwikagwo niki tondu na kanitha wa ACK ona ni makoragwo na muthenya uyu ni makungwagira muthenya uyu wa andu kuhakwo muhu kuhakwo no muhu mundu eragwo atia muhu koragwo kionania ki na taru mwaka uyu kanitha wa Gatoreki wina kindu gitagwo theme kana kira kiratongoria mahoya tondu kwi maundu matatu ma bata muno tuguthomithio ni mwarimu itu wa kirira muthenya umuthe witagwo Simon Muiruri niki gikikaga hindi no na thiko iri iguka ginya ria tugakorwo tugikungwira thiguku ya kuriuka kwa muhonokia witu Yesu Kristo ria twitaga Easter Monday tondu kuma riu ginya hindi iyo ni uhoro ucio wa ihinda rikoragwo ritagwo ria Lent campaign na nigukwira ni atia tugukorwo tugika reke nyambe nyite mugeni wa kogeni tumukuye Yesu Kristo tumukuye hindi ciothe wa githinji yes nene wa Isiroka yoka na njira Maria yoka ringi oroka ngoro-ini yakwa muthiti riu ngoragwo wa Kristo kanitha wa Gatoreki kuri guothe muri muthi tukwaria citu na nitukuyenda no tuguthomithia mundu hiyo tagiuka kanitha uriku gutathia kanitha na igwe ona akiario part of the conversation tutiragote no ni wega turia ningukuriria ciria ciuragio nyingi muno makiria cia kuhoro horo cio akwa kandu muhu na mbigeithie mu Kristiano wa Gatoreki aria hothe ari na wa mu Kristiano wa kawaida uyu ungi thengio muno ni ngwenda kugeithia eroriria itoro cinero rwa umuthi na ni ngatho njoragwo wa githindi kunjita ni njui nduriga kunjita riu ni njui nitunithete mwaka na nuthu no ni undu wa corona yes na njoke ndikimere karibu tutwarane na tuhoe roho wa Ngai atutongorie na tureithie nigetha maundu maria tukwaria tutongoretio ni wega wa Ngai makoni maundu ma guteithia andu othe twa Gatoreki tu na twa Kristiano aria othe kuria mundu angikorwo aratwirorera kana hitukira gutuona thiini wa ng'enda cio kinyaniria na ni thengio muno ni kunyita guku kwanyu ugeni umuthiri gatatu ka muhu yes how significant kana bata wa muthenya to ni uriku hari mundu witikitie dini ya Gatoreki thank you muno thiini wa kanitha Gatoreki ni turi imera na imera ici koragwo cigayanitio na matena kana matena mana na ka mbere tugetaga Advent onere tukoragwo twetereire uki wa muhonokia tutana kungwira Christmas ikoragwo ci wiki inya riukiro ya muhonokia witu Yesu Kristo kwa Kiswahili yaitwa Majilio ama kwa Kiingereza inaitwa Advent ihinda ria riukiro na nigucoka njarie horo wa that number 4 nona turathie wiki inya twarikia those weeks tugacoka tukaingira ihinda ria Christmas ona twathie Christmas tugakungwira kiumia twetaga kiumia kia micii mitheru gioka mweri 29 of December twa Christmas 25 Sunday ya kurumirira tumetaga Sunday ya Holy Family mucii mutheru wa Yesu Maria na Joseph yes ona twarikio guo tucokaga tugathie kiumia kingi kia bata muno kiumia gia ciana gitagwo Epiphany na hane haria Jesu emenyithanirie kuri thi yothe kuri andu metagwo amajai ungethoma thiini wa injiri ya Mathayo ni ukomona na nikuo Jesu emenyithirie na andu magithie makimurehera iheo cia goro muno amwe magioka makuite dhahabu na mane na kiria kingi makuite tugacoka twarikia kiumia kiu kia Epiphany tuthia kiumia kia bata muno tugagita ubatithio wa Yesu Kristo Jesu arikia kubatithio tukaingira kiumia gia kawaida tukanina Christmas na baptism. Christmas ndithira mweri 25 ina liturgical calendar Christmas ithiraga na ubatithio wa Yesu Kristo na ni Sunday ya gatatu ni Sunday ya gatatu tukaingira mwaka wa kawaida tukaingira mwaka wa kanitha uria turari naguo ucio rathirire nginya Sunday tuthia wiki cigana hindi yo either 5 or 6 depending with the calendar kana lipia kana tilipia na aria thiku ikufollow wana twarikio guo tukaingira kahinda gaka ga thiku 40 kuma umuthi tugathie kahinda twitaga the Lenten season kana ihinda ria wenyerekia na riu ndio ngwaria horo wa rio no tuta quadragesima
no reta kwa quadragesima na kilatini na quadragesima ni kuga atia no gode kwenyerekia kwenyerekia ni quadragesima ndiko quadragesima haya riu ri koguo kuma umuthi na tatu ka muhu tweheretie Sundays tondu Sunday titaragwo ni thiku 40 ginya Good Friday Holy Saturday yes Saturday wale toria Good Friday the following day igakosia thiko 40 gukorwo na Holy Thursday na Holy Saturday kule Holy Thursday kule Good Friday na Holy Saturday we call them in the language of the church the Easter Triduum Triduum 3 ni ithatu thiko ithatu cia bata muno na icio nicio gaturuka kabitekia bitu no honokia bitu tari chukua gatire mundu mukristiano wa kanitha wa gatoreki na ikondo thia kanitha kuringana na mawatho ma kanitha ruti mati matho ma kirikaniro make sure no wathie kanitha hindi ya quadragesima ukirira niguo kiugite na niguo kanitha yugite to quadragesima kuri kindu kikaragwo giathite mukristo wothe atari murwaru na atari na gitumi kiiganu athie mitha muthenya wa Sunday na ciumia ingi ciothe njathe taruo muthi ni kiumia giathe every Catholic haria hothe ari ni agiriro ni kuona ati ni akinya kanitha-ini tondu ni kiumia kia bata muno na ni muthenya wa bata muno ora mark the journey ya Yesu Kristo kuingira thiini wa wilderness tukorwo hamwe nake tuhakagwo muhuniki muhu uyu ndukoragwo umite iguru na njamberie njuge muhu niki muhu ni kuga twituhu wa tuhu twaimire tiri-ini na niguo tugacoka ungicina this building kana tina maratathi maya kana cine kiria kingi kirio kurigia nakio nde muhu uyu kiumia kia ngindu twarikia thiko ici tugithie kiumia gia gatano ni tugathie kiumia kia ngindu ngindu icio ni igathie cietio ciuka irathimwo ciothe ngindu cia mwaka mukuru 2020 nicio iracinirwo kiumia giki na nicio ndu matinda make megutinda makihakwo muthenya wa umuthi koguo thiini wa kanitha ni turi kindu twitaga sacramento kindu giothe kia rathimo gititeagwo uguo ngirire twatwarire last hindi ya iria mwaire iguru ni mucoka mugacokia kanitha-ini cigacinwo wona ciacinwo ucio niguo muhu uria tuhakagwo muhu uyu niki muhu uyu ni ruri rwa kuonania wiriri kwirira ni ndirarikana hekirikaniro-ini mundu wehakire muhu nake hana Daudi maundu maya mothe turia twikona time ni tumaria wega maundu maya mothe ni maritio thiini wa kirikaniro kiria gikuru no kirikaniro kiria gikuru ndungikinyita wega utanyitite kirikaniro kiria kieru because Christ fulfilled the Old Testament in the New Testament maundu maya mothe mari Jesokire kuhingia maundu maria maritwo kuma mbere mari kirikaniro-ini kiria gikuru oria tuhakagwo muhu niki na nindakwira muhu ni ruri rwa tuhu wa tuhu kuonania ithuĩ twĩ tuhu wa tuhu tutariho tu ni ruri rwa kwirira number 3 muhu ni ruri rwa inner conversion gwitheria na thiini na gwitheria biu gutheria thamiri citu gutheria ngoro citu na gutheria meciria maitu nigetha tukahota kwamukira muhonokia uria uraciarwo na uroka ngoro-ini urariuka na turiukanire hamwe nake yes no akeria he mundu ngijuria mundu ucio mwinake kuu thiini wa studio no ni mwarimu wake ya tumeta catechist na ni arikitie seminary akigada kwenda gukunuru kwenda gutika kuingira mwana wangu witu koguo ena family no ndatukire haria tarugire no mwihito wa mwico tite mutu ongere batiri na mwirire ndugetigire ndinakwanika no niguo thengigire gwagetheti riu ri mwaka uyu ri o mwaka ni gukoragwo na kiria kiratongoria gatatu kamu kana Lent campaign mwaka turarongoreria ki thegio na itanoka hau nigukwirite thiini wa ihinda riria wenyerekia tufokasaga na maundu matatu mahoya wenyerekia na gwika ikiro cia tha naguo kanitha tacokera hau ringi mahoya thiko ici ingi ciothe tutihoyaga no riri this is a time to pray deeply kurikira muno thiini wa mahoya thiko ici 40 kuhoya Ngai kiria utanyitite nigetha uhote gukinyita kwirutira na meciria maku na kwinyitithania na devotions iria tukoragwo nacio kana devotion ya ngoro thinguma ya Yesu muthureana Eucharistia itia ria Yesu Eucharistia-ini rothario rutheru maundu macio mothe ni ihinda ria kurikira muno mahoya-ini ni ihinda ukorwo hoyaga ndagika 2 ukahoya ndagika 10 ni ihinda ukorwo thiaga itia ndagika 5 ugathia ithaa rimwe that is a prayer
na prayer ni kindu kia gutwonia uria twaragia na Ngai nigetha tukiuka kuina haleluya maundu maria mothe tugakorwo twikite na tuthiete thuru ni turia Jesu Kristo ari nake na akigerio kwathire kuhoya na thie kuhoya Jesu. Ungithoma injiri ya Mathayo nduka yugaga atiriri Jesu arikia kubatithio agitongorio ni muoyo mutheru agithie weru-ini nigetha akagerio ni Saitani. This is a time Jesu arathie kugerio hamwe nake na ithuĩ tunyitanire nake nigetha tukona kiria onire. Kindu kiu kingi ni kwihinga, tutihingaga nigetha tukene na nĩngwenda Kristo mathikĩrĩria haha na tutihingaga nigetha twĩtangathe gũkũ nĩ tuhingĩte tukionagia andũ arĩa angĩ kĩrĩa tureka. Aca twĩhingaga na twĩrĩtwo mũno makĩria tutigeke ũrĩa uria Farisai mekaga. Rio kwihinga withambe na wihake maguta na wike maundu maria mangi mothe ikare wi mukenu we no we wikire urenyerekia na Ngai waku na kiu nikio gikurehekia muico kirio kwinyerekia njorogeti giaku tikuga ati ukoriaga nyama no mothe nduraria nyama umbige hwaini ukamiria rucio kuti kwenyerekia no ige nyama yo uthio teithie muthini uthio teithie mundu uri utarehota uthio teithie those people who are victimized in the society andu aria moneka ata matari kiene na mekuo thiini witu giki ndenyerekia tari ngenyerekia ndege kuri radio muthi radio ndimiyethie he mundu uthio teithie muthini no ti ngoro ati nigetha umiria hwaini kuti kwenyerekia nikiria wenyerekia githie giteithie uri utarehota. In the language of the church tumeitaga the option of the poor kuri atheni aria tukorwo nao na the preferential of the option of the poor ni kiundu kinene muno na ni urutani munene muno thiini wa kanitha wa Gatoleki na he kindu wathomithio horo wa uici koguo ingetia ndie kindu kiu ngwenyereketie ri nguhana ta kadene yaimire Elisha thutha yaimire na thutha ikimira ndatumwo ni Elisha na Elisha agioka kimwira mangoma Eliji mangoma na manene wakuga kiria benyerekia ndukahenania na ngukwirite andu angi ona Anania na Safira kiria mekite mathire makihenia Ngai no tuhenie na no nguhenie no kwi andu aria itangihenia ndingihenia Ngai na ndingihenia. You can cheat but you can't cheat yourself and you can't cheat God. Kogo twambe twarora undu wa mbere ni mahoya undu wa keri wa njira ni kwirira kwenyerekia fasting neni lego wa njira act of mercy shiko cia ikiro cia tha ugakorwo ati kindu giki ndenyerekia na kiona ndiratware kanitha ndware uthio gateithia thini na nigwenda kuona riri na nio magakwira atiriri ndari murwaru ugiuka kunyona ndari njera ugiuka kunyona ndiare nguo ugiuka ukendahere nguo ndiare gia kunywa ugiuka kuhe gia kunywa. Iyo ni njiri ya Muthura Mathayo kiongo gwa 25 kuma muhari wa 31 mundu akirire kuhoya atia kuhoya kwi njira nyingi muno thiini witu tuhoyaga nacio kuri mahoya maria makoragwo mandikitwo na tukarutwo mahoya macio na no arutirwo thiini wa kanitha mikire ya atumwo ningukugeithia ngeithi cia muraika mahoya macio mothe rutheru na ni kuri mahoya maria tuhoyaga maimite na thiini na ni kuri nginya kuhoya iyo ni njira ya keri na ni kuri nginya njira ya gatatu uri ungihoya na kirikaniro ukaroraga verse ni raiga atia ugathio kahoya. We call it prayer through meditation ukarikira muno thiini wake na no uhoe na njira yothe ĩrĩa ũngĩenda kũbata kuhoya nayo so long as ndũrahoya mahoya mataringaine na ũrutani wa kanitha. He mũndũ rekire ũguo keyũria ni ndi kuhoya kana njona mahoya makwa ta matarĩ mega ta kwenda mwe kuhoya wega no agire complain mahoya ni moru ni Ngai kana ni mũndũ. Jesu rĩmwe nĩ acemanirio nake akĩtwo mũrutani mwega akiuga ũkũnjĩta mwega nĩkĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno ona baba mũtheru ũrĩa twĩtaga Pope gũtirĩ mũndũ mwagĩrĩru na nĩ ahoyaga ithuothe ni tubataire tha cia Ngai na gutiri mundu ungikwira njoroge mahoya maku ti mega ane gukurifa thiini wa injili he mutumia wale umwetia bia cia igoti I mean he mutumia wahoyaga kanitha kanitha-ini na hari na muthuri mwetia bia cia igoti ria mathire kuhoya in English ndirageria gutaura na Gikuyu the praying Pharisees and the tax collector mutumia agithia kira Ngai nie njiguira tha ndi mundu mwehia o uguo hana nake mundu uria wahoya kimwani ndihana mutumia uria nie ni ndutaga gicunjĩ gĩa 10 nie ndihingaga ukere kuria nie kiria gia na maundu na korogoco nyingi muno no makiuma thiini wa hau mahoyagira gutiri ihoya ria mundu uria tekeretwo taria mutumia ucio wa ndigwa
kiria urabatara ni guthondeka uhusiano waku na Ngai na ti gutembũranga ngui ya na iguru toria tukuigua thiini wa githomo gitu kia mbere aria meguthie kanitha umuthi Joel ni gutembũranga ngui ya na thiini. It is inner conversion, it is not outsider conversion. Na kiria urapoture to no ukorwo urapoture kindu kingi no wina mask utan maskete na kindu kingi utenda kuonia muingi. He mudurajuria twihakaga muhunike handu hateri muhakaga muhu handu hateri niki urongocio ndathia kanitha gatoreki ni andu aria maroraga mundu agacothie thiini amahakwo muhunike wa mtoto na kwage kuhakwo tiri. Aha. Tiri wena muoyo tiri tituho na tiri timukuo muhu ni gukuonia bituho watuho tiri wena utoro na tiri wena muoyo tondu na nikuo turutaga thabibu nikuo turutaga ngano nikuo turutaga kiria kingi. Yes na ithuothe twi tiri na taruo no ngithikwo kana ngia guthikwo hau ungigirwo hau wage guthikwo ni hekugia na hubasi njega muno tondu ni ukoreo ni bacteria iria cieteri-ini na hakore nginya muti mwega muno. Koguo ithuothe tukoragwo tari guthiururuka na tuthiururuka twakua ri ni hanjagia muoyo ungi. Yes itigwo tondu kuringana uguo rakiria uturo muoyo uthia kwe Ngai tondu Ngai riria akumbire we ni aikirire ungai thiini waku no miti na nyamu itire na ungai wacio nowe wina ungai waku no ungai uyu maita maingi andu aingi ni turoraga tukimenya na tutekumenya na ciiko iria twikaga na nikio turutagwo the values or the relevant values iria tugirwo ni gukorwo nacio nigetha twikare kuringana na wendi wa Ngai. Niki gitumaga gutuike ati andu mehigaga nyama Friday peke yake kuma umuthi nginya hindi na riria kwa Josma? A very good question. Tikiria na negwenda kurutana urutani ucio weragwo nyama tondu andu matiari oneki nyama ndiari nyoneki kiria wagirirwo ni kwihinga ni kiria wonaga muno na wendete muno. Koguo giko mundete guthie kamaki hinge nyama icio muthia kuria na gavana na kuria uge ici ni mwaka uyu this 5 weeks this 40 days cia guthie guteithia thini yeragwo nyama tondu niyo yoneka kindu very precious. Tali no ukorwo kama unyua cai thamo cigire no ne uga riu ndinyuaga emwe wakwa cabaci cirarĩagwo Thursday itigũcoka kũrĩo nĩ gũthiĩ gũteithia mũthĩni ndwĩhingagwo nyama no yeragwo nyama tondũ nĩyo yarĩ very precious no rĩu nyama nĩ yatigire gũtuĩka precious no ta hĩndĩ itũ cabaci twarĩ ya Christmas ũmũthĩ ũngĩra mũndũ ũrĩa cabaci Christmas ona no akorwo rĩa gũthekerere wĩhingaga kĩrĩa wendete mũno na kĩrĩa ũrona mũno no ti ũndũ waku nĩ ũndũ wa gũteithia mĩoyo ya andũ angĩ na kwĩguna we kĩroho na gwatĩra maũndũ matatũ kuhoya kwĩnyerekia na kuheana koguo ihinda rĩ nĩ ihinda rĩa utana nĩ ihinda rĩa kũrora mũndũ ũrĩa mũriganĩtie na ndĩngĩ meciragia atĩ kuheana kũrĩa kũnene nĩ gũtwara indo kanitha hĩndĩ ĩno nĩ kĩrĩa wenyerekia tondũ harĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa twara kanitha na ihinda rĩ kĩrĩa wenyerekia rĩ ũtwarĩre athĩni koguo ndanyita mathomo maitũ mũthenya wa ũmũthĩ no na kwĩragwo maita maingĩ kĩrĩa gĩtũmaga kwĩrwo gũtwarwo kanitha ta rĩu kũrĩa kwanyu ũngĩthiĩ mĩceni ũngĩthiĩ mũthenya wa Saturday kana Sunday kana every day indo icio nĩ ihotaga kanitha nĩ structure nĩ kĩo igua ngĩrwo itwarwo kanitha-inĩ kanitha nĩ structure na tũtiĩtangathaga ithuĩ tũtihana Red Cross ndũngĩthiĩ mĩceni na nĩ ngwenda ũrĩa tũmaicera ũthiĩ any parish on every day ũnjĩre kana nĩ ũkaga atumia akũrũ na athuri akũrũ na andũ matarehota marĩte raini metereire matega marĩa mategirwo Sunday koguo itega rĩrĩa ũtegaga mũtu ũrĩa ũkuaga kabici ĩrĩa ũkuaga it plays a significant role Njoroge and especially at a time like this one andũ matarĩ marahota kũhiru biũ kuma the pandemic ĩrĩa tũrarĩ nayo. Haya he ngera njĩrĩte o Mike kuma Kahawa West kwanja andĩkĩte na capital letter mũhoyaga Maria nĩkĩ kaingĩ kagatĩrĩrĩ nyambe ndetherie hanini tondũ na kanitha mũndũ atathiaga onaga ĩrĩa ĩngĩ njega kana ĩ njũru gũkĩra ĩrĩa we athiaga kana itũ nĩyo njega gũkĩra ĩrĩa ĩrĩ kana gwitũ tũtiĩkaga ona arĩa mekaga ona nĩ tũrĩkĩrĩtagwo religious intolerance tũkona andũ arĩa gĩtarĩ ũru gũtũkĩra no ta mũcokerie kile kĩtamũrutani wa kĩrĩra mũcokeria wega mũno ndĩmwĩre arĩcera kanitha-inĩ akanjĩra nĩ kwa araigua tũkiuga nĩ Maria nĩ ndakũhoya nĩ ndakwĩra maũndũ marĩa mangĩ aca Maria nĩ gĩtĩo gĩake tũmũhengerete tondũ Maria aciarire mũhonokia aciarire Ngai aciarire nyina wa Ngai na agĩtuĩka kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ the co-redeemer nĩ mũnyitanĩri wohonokio ũrĩa wokire thĩinĩ wa thĩ na nĩkĩo wonire nginya Jesũ ndatiganire na nyina na nginya harĩa mũtharaba-inĩ erire Johana ũrĩa nĩwe maitũ wanyu na nĩwe ndakũnengere
John the Baptist, no John the Baptist, John the Evangelist, mũrutwo ũrĩa endete mũno, na arutwo kuma hau magĩkua Maria. Maria nĩ gĩtĩo tũmũhengerete ta nyina wa Ngai na nyina wa kanitha. Ndahoyagwo. Okay. Haya, ũcio nĩ ngũcenda gũcokerera mũno mũndũ gwĩtwo Mike. Mike kũrĩa Kahawa West. Geithia Saimo anafundisha vizuri, ni Rose de Kasarani. Morning Noro, kanitha no wagĩrĩire nĩ kwĩhinga ũno wa mũnio kuma Ruiru. Kĩ kanitha rĩ? Andũ hena icunjĩ ithatũ cia andũ matagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩhinga. Gĩcunjĩ kĩa mbere nĩ mũndũ mũkũrũ, na mũndũ mũkũrũ nĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩ mwana atangĩhota gũ-sustain kwĩhinga mĩaka 10 njoka na thĩ. Na gĩcunjĩ gĩa gatatũ mũndũ mũrwaru, terminally ill. Tarĩ ndongera mũndũ wa cukari onokorwo na mĩaka 20 ehinge aca. Mũndũ ũcio nĩ arabatara mwĩrĩ nĩgetha igwe nĩ kũmũraga wa mũraga. So those three classes of the people, ciana, andũ arwaru na andũ akũrũ matiagĩrĩirwo nĩ kwĩhinga. Mũndũ angĩakwa kwa mũhu he thĩna Mũhuti sacrament. Koguo ndĩrĩ mũgiro ndĩrĩ tĩwĩrwo atĩ ndũnahakwo nĩ gũkorwo nĩ thĩna kana kĩrĩta kĩu. Rĩu no rũri rwa na njara wa gũkuonia nĩ ũranyitanĩra na kanitha thĩinĩ wa maũndũ. Wona no rege gũthikwa kwa mũhu no wĩke maũndũ maya matatũ ma kũhoya. Kurikĩrĩra mahoya-inĩ, kwĩnyerekia na kũheana. Anga ndĩmũrutwo nĩ ndĩrathikĩrĩria wega. No mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra na kũmenya gatatũ ka mũhu nĩ kiumia gĩathe. Koguo ũngĩkorwo wĩ mũkristo ũrũmagĩra kanitha nĩ gwetha ihinda wone nĩ wanyitanĩra na akristiano arĩa angĩ. Ndakũnjĩra atĩ ta rĩu gũkũ kwĩna mũcemanio wa Inoro wĩtĩtwo nĩ head of department. Uge wendo gũka na ndũkũrio. Aca nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnyitanĩra na maũndũ marĩa mabangĩtwo nĩ company. Nĩ wagĩrĩirwo kũigua wĩna thirĩ. Exactly. Ndũ mũnene gũkũhanĩkĩra no wagĩrĩirwo kũigua wĩna thirĩ wake kũringana na ndanyita. That is the point. Haya, rĩu rĩ niĩ ndĩrenda gũcenjia kuma PCA. Is it possible? My spirit want to be in Catholic and for many years no ndigagwo mũndũ ambagia kũ. Nĩ mũndũ enda nĩ ũgathi kanitha gũkũ, ũgathi gũkũ baigana kũrĩa andũ maimaga Catholic magathi kanitha iria ingĩ. Tiguo na kũrĩ mũndũ ũngĩenda kuma kanitha ĩngĩ okaingĩre Catholic anjagia ha. Ucio to ti mwana na ti gũciarwo aciarĩtwo. Iyo ĩtagwo the Christian ongoing formation. Egũthiĩ mĩceni ĩrĩa mũkuhĩrĩirie amenye batha wa kuonagwo rĩ, batha nĩ ekũhota kũmũtarĩria nĩgetha aingĩrio thĩinĩ wa mabundisho na thĩinĩ wa kĩrĩra ambĩrĩrie na tũrĩinwo nonio njĩra ĩrĩa ekũgerera nĩgetha okorwo mũbatithie ta rĩu ũbatithio wa PCA tũtirĩ thĩna naguo na Anglican nĩ kũricibwo akaricibwo thĩinĩ wa kanitha. Yes. Koguo nĩ maũndũ manini na mangĩcenjia ti maingĩ. Aca. Haya, rĩu rĩ he mũndũ aranjũria atĩrĩrĩ, ũmũthĩ na kuo he mũndũ agĩrĩire kwenyerekia kĩ atĩa ũmũthĩ? Kĩrĩa gĩothe ũkũnyerekia kuma ũmũthĩ nginya thikũ 40 ũcige ũgatwara ũthiĩ ũteithia thĩinĩ. Yes. Andũ ndauga channel ya kanitha nĩ njega tondũ nĩ established na ina structure cia gũteithia thĩinĩ na nĩkĩo maita maingĩ tũmĩhũthagĩra na tũkamĩrũmĩrĩra. Nĩ wega mũno. Ũrathi na mbere na kũrora kana tũrathi na mbere na gũthathaũrĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrĩa kanitha wa Gatoreki ugaga nĩ mũthenya wa gatatũ ka mũhu karĩa kanjagĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩtagwo rĩa Quadragesima, ihinda rĩa kwĩrira, kwĩnyerekia na ũhoro rĩa wĩheani na makĩria kũrikĩra thĩinĩ wa wĩtĩkio tũrĩ akristiano. Haya, ndathi na mbere gũthoma ciũria andũ mĩrĩ gũkũ thĩinĩ wa studio. Mugaga mũtheru Maria amũhoere nĩkĩ? Nĩ David kuma Kahawa West. David Kahawa kuma West. Nĩngwenda kũmwĩra na nĩndacokera kĩũria kĩu rĩngĩ. That is the core redeemer. Na nĩ atirwo nĩ Ngai mũnene wa thĩ na igũrũ. Ezekiel mũthũre rũkandingĩririkana nĩ verse ĩrĩkũ. Na then kanitha Gatoreki ndĩtongoragio nĩ kĩndũ kĩmwe. Kanitha Gatoreki ĩtongoragio nĩ morutani matatũ manene mũno. If you check the other denominations, they only rely with the Bible. Na then wathiĩ gũthoma Biblia no ti kũmĩthoma literally ũguo yandĩkĩtwo. There is a lot of hidden message theologically. Tu nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo ũndũire, the tradition ya kanitha. Na tradition ya kanitha, Mary was there. Especially the synoptic gospel. Synoptic gospel nĩ ici ithatũ, Matthew, Mark, Luke. Na nĩ tarĩirie wega mũno Maria mũtheru nginya ũrĩa atũmĩirwo mũraika Gabrieli. Na agĩthiĩ akĩmwĩra nĩ ũgũciara nyina wa Mũhonokia. Na ndũrĩrĩ gwĩtaga mũkeni kuma ũmũthĩ. Na Maria akĩina rwĩmbo rwĩtagwo Magnificent. From now all the way, all generation will call me blessed. Blessed. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ irĩmwĩtaga blessed. Tondũ Ngai nĩ akinyanĩirie na nĩ ekĩte maũndũ manene na guoko gwake. Na maũndũ kũhĩtũkĩra mũtumia ũyũ. I think it is Luke chapter 2 or chapter 3 there. Na kũhĩtũkĩra mũtumia ũyũ tarĩ kĩene no gũtuĩka mũkũri na mũhonokia wa thĩ. Niguo. Haya, ũngĩagacoka koria atĩrĩrĩ, Salimia Saimo anarudi Gaishanjiro lini? Tumemiss sana. Haya kawa utanaga Gaishanjiro. Mbona ndiracoka.
wala ndiracoka no thire gucera angeje tangacera no thire gucera niki gitumaga andu aya makorwo na thina na ritwa Maria kana makorwo na uhoro cio wa Maria makona Maria ndagire gukorwo akitugirio Maria ndagire gukorwo na ni ndĩreciria atiriri tondu taru aranjuria atiriri ari na ciana cigana nona riu nimanjia kura raini ya ona ndorete ni wega kuria kiuria Maria mutheru tondu akuite nyina wa Ngai aciara tondu na ndaciaririe uguo andu maciaraga nda yake no kuhingwo ya hingirwo ndangiakuire mwana ungi tondu akuite Ngai we mwene he had tame was carrying Messiah and Messiah was God. So God and true man. Nikio ndakwira ni kuri traditions kali we ndagocoka ndibocokerie wega we Mugikuyu niguo kana tiguo no kwale mehiriga no amionete mehiriga yo muhiriga wa Yahudi naguo noguo wahanaga Jesu aciarirwo muhiriga-ini wa Yahudi Are we together? Na nikio ginya genealogy yake thiete kamberia kuri Ibrahimu igoka generation 14 igoka ginya andu mathie Babylon igoka ginya David igacoka igoka ginya Yesu Kristo. The Gospel of Matthew chapter 1 ongera mundu agothomera ndangimenya niki arandika igukwira uyu ari Boaz agiciarangania. That is the genesis of the tradition of the Jewish people. Andu ngeni maraga kaya andu majira no wakaga no acokia ciuria ciao wega tondu reke ngwire kire ndiracokire kumenya ona ni dini mwe ndirakoragwo ndi ignorant wekora andu mekaga no karigwo mekaga ona niki no tondu nduri wataukirwo kire gitumaga gikwo ri ndacokire kumenya atiriri ona taruha waria bisa Jesu koragwo iki ngiria wona Jesu mutharafa-ini ri hekire uririkanaga ni ruri ucio ti Jesu ni ruri rwa kuonania uria Jesu kiretia ataciru na ikiro nginya ndauragia turero tuhoyaga mihiana no twika you know I had to search na no nginya muthomithia andu makiria a Kristiano aria marumagira kanitha wanyu wa Gatoreki ndi umwe wao ati maundu maya ri uguo meragwo na kuunjari tiguo kana uria andu mwiciragia na njari tondu riri na no wega twarie haha na umuthiri muthenya wa Gatoreki twari maundu megie horo wa dini ya Gatoreki dini ya Gatoreki niyo yari ya mbere niyo yatigirwo niyo yaigirirwo ihiga niyo Jesu atigire nigukite ingi kiumaga kuma iyo ona ngithoma theology ari mathomete theology ni kwira ati kanitha ici giciumite he Catholic no na waima we Catholic taru gikorwo nani twaje ni mutungatiri wakwa twanyaje kanitha rucio tugatigana ninge nyaje yakwa kanitha ri distant greater tondu he kindu tutari turahota kuhonia kigie uhoro wa witikio ngoro-ini ci tungihonia witikio na ngoro tuteheretie kanitha ria mundu athiaga witikio witu ngihonio na ki Jesu akiambata matu-ini riria rekia thiini wa the yothe mugatumia andu othe matuike arutwo akwa. Yes. Na aria megwitikia ni mabatithio in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. That was the greatest commission. Na Jesu make disciples of all the nations. Ti bururi umwe. Mabũrũri mothe mutumia andu othe matuike arekia akwa matumia arekia akwa. Na agicoka akimera atiriri na mutigakene he andu Jesu atumirie andu 72 mutigakene ni undu uria murathie mugikaga na kuria ngoma ikamwathikira aca kenai muno makiria tondu ritwa rianyu ni riandika ibuku-ini ria muoyo. That is the most important thing. Na riu thina uria twina guo Njoroge muthenya wa umuthi ni wiendi ni umundu na gutwara biashara kanitha-ini na kuona gutake advantage ya andu aria thini ati niguka gukwira nigetha urathimo Ngai ndaroraga uguo ati nigetha urathimo thio ndehera ng'ombe yaku nigetha gwaku kwagire thie thara waku uria wi gwaku tuorehe gwaka Ngai kiria aroraga na kiria bataire ni ngoro na nikio nginya Hosea igire andu aingi ni moraga ni undu wa kwaga umenyo because umuthi nigetha tuika mumerekia hano wathire thukuru ndugukoma guo njire telephone yakwa riria kwira the easiest profession ni guthie kuhingura kanitha. That is escapism and that's the reason why me personally that supportaga the former AG akiuga andu aria megukorwo magithie makanitha-ini ireguretwo etagwo Githumo Igai ireguretwo na mundu at least akorwo na minimum of a theological degree. No ni ona mundu arakwira ona ndari athie thukuru no roho ni aramwarigira mwira ati ni kanitha kuhingura irarega roho wa Ngai ekuo but you require a certain level of understanding so that you be in a position to comprehend a number of things. Peko mundu ratira atiriri kanitha yanyu mutire iheo cia muoyo mutheru tondu ni munywa ni mwitikagia andu kunywa thigara ni mwitikagia kunywa njohi ndo ndirakiona rukugo ani andu maikarite handu
makarora andu a Catholic a Catholic mahana yani itagotia discrimination ile koragwo gatagatĩ na nĩ ndĩramiona mũno no nĩ koragwo andu arĩa metaga Protestants na arĩa makaiga arĩa manyua thigara manyua njohi mekaga matiũragio. Thank you very much. That question ũgĩkorwo na mũndũ wetigĩrĩte criticism ũcio ti mũthomi mwega na ti mũndũ wendete gwĩka research niĩ ndikumwĩra tutinyuaga njohi ndikumwĩra tutinyuaga thigara no agathiĩ kanitha-inĩ anjĩre nĩ kwa kaigua mũndũ arũgama harĩa kanitha-inĩ mbere ya mwĩre thiĩ mũnyue thigara. Two, no ũgũtuĩte mũrori wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Three, no ũgũtuĩte mũtuanĩri cira. Ngai rĩrĩa akũmbire nĩ akũheire kĩndũ gĩtagwo free will. Njoroga mwĩrĩ waku ndingĩkwĩra ũrĩa ũgwĩka naguo. Waigua nĩ ũgũthiĩ kũnyua njohi thiĩ ũnyue. We condemn alcoholism. We condemn it in the strongest term possible. Yeah. We condemn anything that drill the dignity of human person. Kana maundu mothe maria magiragia mundu. No wena wiyathi tondu mwiri waku ni hekalu ya Ngai. Gwika uria ungika naguo. Na ndutangika hekalu-ini gutire mundu ungikugiria. Number 4. Njohi no koragwo yumite mbari-ini. Na rĩngĩ arĩa methondekagira terea inyuagwo nĩ Akamau ya Mũrati na kũrĩa koragwo yumĩte igwa-inĩ na kĩrĩa kĩngĩ na kĩrĩa kĩngĩ na kĩndũ gĩothe Ngai ombire in the book of Genesis gũtirĩ kĩndũ onire kĩna ũru. Nĩ rĩrĩa kĩnjika ndĩgĩikario thĩ rĩ ndĩkĩrwo ũru wa njohi nĩ ũrĩkũ kana mũndũ anyua unless nĩ wainũka na kũu ũkĩrumanaga ũgĩtaga mũtumia waku mĩruru ũgacoka ũgathiĩ kũrehe mbara. Kĩndũ gĩothe kĩrĩa Ngai ombire onire nĩ kĩe nĩ kĩega. Haya, he mũndũ ũngĩworia atĩrĩrĩ na ndĩrega ati says dead do not praise God, then how will she pray for you? Aratuthomera Ecclesiastes 9 nĩ njoki kuma ũthĩĩro. Nĩ wega mũno njoki no ngwĩre ona Gĩkũyũ-inĩ atĩ ũtũria Gĩkũyũ na ndĩ Mũgĩkũyũ mũndũ angĩakuire we mundu akue andu nginya ne meka magongona na goitanya mwĩrĩa cietagwo libation ni undu wa gutuika tied up na mundu ucio live thĩinĩ wa kanitha no ni lecture yake ya whole semester kuri kanitha mĩhĩrĩga ĩtatũ Njoroge wa Gĩthĩnji kuri kanitha ũrĩa tũranĩtie o no araika matirĩ mĩrĩ na araika me muoyo na araika mekuo na nĩ kũrĩ araika nene na ndikwenda kũmatarĩria mũno nĩ ũndũ wa mathana nĩ irathi 9 marĩkĩtie na the cherubims and seraphim na kĩrathi kĩrĩa kĩ harĩa thĩ nĩ araika nĩ kũrĩ kanitha ũyũ witũ tũrĩ kanitha ũrĩa twĩ rũgendo-inĩ na kanitha mũritũ mũno na kanitha ũgeragĩra mathĩna maingĩ mũno na number 3 nĩ kũrĩ kanitha ũrĩa ũrĩ icua irĩhĩro-inĩ na mũndũ mũkuo gũtirĩ kũndũ andũ makoragwo mathiĩte andu mario nao mwiri niguo tari no roho wa mundu cio ndugutigaga. Yes, kugo mutu akwe tuthiako what is utatire horo wa riri after death ri what happens taru ni ndakuo muthiri tondu gutie kindu kionekaga ri he maundu mana wakua undu wa mbere ni ituiro na tini ngagutwira aca ni Ngai ona ti Ngai wa gutwira ni ciiko iria wekaga so you thie muoyo-ini kana thie kwa ngoma. 2 I can't remember to follow them ni kule irioka na kio twira kule amwe makariuka mariukire moyo-ini wa tene na tene no kule angi makariuka na getha macoke maconorithio na ni kule guthie kule kwa Ngai gutura ukendaga mende na mende ku join kanitha ya andu aria matoranĩtie araika na theru wa Ngai. Thank you muno. He mundu ajira atiriri ni mutaraini na Uhuru Kenyatta ni ndo wa muraga nake ni wa Gatundu no turiria mami aitu na baba kama ni mahanaine he kaundu we haroiga ati yo toria kana brother yo kari brother ya Uhuru Muigai wake neguke mwetha negwetha mutongoria ndero mauthe maku maingire mundu gukorera gere kende marakorera magathikirira raiga cika makorera uria hana ucio ni thina wa TV ni makaya ni mahane taruka mawe mahane na riri na kamungi koragwo clean shelf haria Kiambu na etagwo Kamau mahane ine ciringi kwa ya pili na nginya tukaritu tutwa ene kama ndu gya kiria ki ndero kwa nyambe ngugeithia ni riri ni Ken wa Muthithi ajira we wakwao Ken ajira
ndagugeithia muno ndageitheka Ken wa Muthithia niguo na kegeithia Sabina wa Sagana Juma ruta wira nake Simon kore wira matige meheme niguo nio chape kazi CJPC no murame twarithia tumetindikite muno oro wa thayo na kihoto na waragania niguo atiriri Ngai ni umwe niguo yes kanitha nyingi ni ciake na Ngai ni umwe na maundu maya kama utihende mambiriria you can trace them ona kore 15th century kwari na thamaki metagwo Henry na Charles riria nginya othamaki watukanire ndio amwe nimero mutikuhikania na magiakia mwaki Martin Luther na mwaki ucio niguo turaga wakanaga nginya umuthi na ndugatiga gwakana na kire gitumaga Ngai atuike umwe tutirarega Ngai ni umwe ni mwiyendo niguo uhiteirie bururi na niguo uhiteirie atongoria a kanitha na niguo uhiteirie kila mundu tori ni haria hakinyire mundu ahuragia na hake number 3 andu mamakioraga thamiri ati na kabothi ugatunya coco mukuru itumbi age koria kana eke atia so that nigetha hote guikara runda kana guikara kirima kwa andu meyumiritie bururi uyu ndi kana ni ngukorwo ngimanja wa dereti marauga gutire Ngai na to Kenya ukaigwa thini wa thi anga metagwo atheist andu tacio ngimera atia Simon kwi Ngai ungienda kumenya Ngai ri ndukubatara na guthie thukuru ya theology ndukubatara na guthie ki ukubatara kurora hari uri nigetha umenye kana kuri Ngai no cio uga gutire Ngai ni kuri Ngai na Ngai ekuo na Ngai hinya na Ngai ekuo kuhitukira muoyo mutheru na Ngai ekuo kuhitukira muru Yesu Kristo number 2 mahoya maria tuhoyaga tumenya ni macokagio ni kuri Ngai uthio karera Ngai ukamura mataro makwa ni ndakurehere niguo agakuhingiria Ngai uyu no utukiragia Ngai uyu no utugitagira Ngai uyu no utwika maundu maria mangi mothe na Ngai uyu ndonekaga ndungimwana na maitho maya no muonie na maitho ma mwiri magoro niguo ni kuri njira nyingi na itiganite cia kuhoya Ngai ni kuri uri atainyo kanitha wa Catholic muhoyaga Ngai kanitha uri ungi nao ni kurira mahoyaga Ngai na ni kuri angi a unduire ni wa mona na omokete na ono horo wa Ngai na mahuraga muno nenda-ini cia ukinyaniria mwathani Jesu Kristo makauga ati ari ni mundu ota wanyita nyonaga maundu matari hakwa igio matari mega mairagwo ma Jesu andu cio ngimacokerio mere atia andu kama ni mari wiyathi wa gwika uria mekwenda na ungikona mundu ureka maundu uria matagiriire tiga nake ona Jesu riria andu atiriri andu ene ni marari kuria na mararuta daimono na turamakania Jesu amucokeria kimera atia tiga ikumakania angikorwo me mwena witu tiga nai nao ungithie thoma ibuku ria atumwo ugukora andu maigaga nie ndi wa Apolo nie ndi wa Jesu Kristo nie ndi wa Mutha nie ndi wa uria ungi no Paulo riria andu acio ha he mundu wambirwo mute iguru angikorwo mundu ni akuhota kuhura Yesu Kristo ndakia muhure ena wiyathi na ena wiyathi wa kwaria kiria giothe kwenda no aririkane ati Kristo no warehire uhonokio thiini wa thi Kristo no wacokirie ngwataniro gatagati ka mundu na Ngai Kristo niwe utunyitithanagia na Ngai na niwe watumire nginya tukamukira kiheo kia moyo no gukerwa atiriri ucio ni uthungu mundu muirwe na Ngai wake mundu muirwe na njira ciake abati ukorwo akirumirira ni wanyitora kire ndenda ukuria ati uguo we urauga ri ucio ni uthungu mundu muirwe ri njira ciake ri abati ukorwo agikate akirumirira na tugakirwo ta ithue Ngai wa Kirinyaga na ni undu ucio njigwa ni njigwa ngitukanirwo ngarigo riu ni naku ni naguku kana ni naguku kindu kiria kia makama ukumenya Ngai ni uyu ni umwe igongithio nyonie Ngai ucio wa Kirinyaga ri na Ngai uyu wa Kristiano ri ngurani yao ri nguigua no Ngai ni uriku ni uyu no thiini wa Ngai ni kuri ciumbe ithatu na ikoragwo ciganaine na ire mwanya na ni Ngai ithe Ngai mwana na Ngai muoyo mutheru othe ni Ngai no ndungihota kumateithurana na gucokeria kiugo kiu na ihenya na science riũa rirutaga mweri urutaga utheriku kweriwa no tigithukanie utheri ucio nigetha mweri wone acha
Kristo niwe warehirie ũtheri thĩinĩ wa thĩ na ũtheri ũyũ tuonete kũhĩtũkĩra Kristo. It doesn't matter kana nĩ mũthũngũ, it doesn't matter kana nĩ mũndũ mũirũ, Kristo wa Ngai nĩokire na akĩambwo mũtharaba-inĩ na agĩkua nĩ ũndũ witũ nĩgetha akuire kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ. Yes. Thank you mũno. Nayo nĩyo sacrifice ĩrĩa ultimate sacrifice. The ultimate sacrifice. Ya gũkua na gũkua gĩkuũ gĩa thoni. Nĩ tondũ gĩkuũ-inĩ twathikagwo na mĩatũ. Nao Ayahudi mũndũ ũrĩa wehĩtie mũno na wĩkĩte ũndũ mũũru mũno ambagwo mũtharaba-inĩ. Tareke nĩgetha gĩka ũyũ nĩ ũndũ wakwa ndenda nĩgetha njehere maũndũ-inĩ meciria maingĩ matarĩ uranjira tutige kwa turorete iri kirima kana uranjira atia tutigane na ũndũire wa Ũgĩkũyũ turumirire ta ndeithia hau tondu ucio ni ndukanagiro ngarigwa atiriri ndogetekere gutukanirwo ni nako tondu twakirwo tuya moko na iguru turore kirima nake muri ule ranjira ndogetekere gutukanirwo tondu na muthuri ga Mwachamira ni mtumwa. Mwachamira ni mtumwa. We mbere yo twikite Mũkristiano wale Mũgĩkũyũ no kwe maundu ma Ũgĩkũyũ ungodly tadu ndũngĩnjĩra ũkagimaria mũirĩtu ũcoke ũnjĩre ũcio. Even scientifically you don't need to go to a theological school nĩgetha ũmenye maũndũ macio nĩ mega. Two, the quality, the rites of passage. Gwĩci ndwekeraga kama gwaka ng'ethe korwo wĩ Mũgĩkũyũ ngĩrĩ na ikonia ũregete gwĩkĩra rĩo nĩkĩ wĩkĩrĩte cia ndũngũ ũregete gwĩkĩra rũa nĩkĩ ũregete gwĩkĩra ngobia nĩkĩ nyũmba ĩrĩa ũraikara nyũmba ya ũthũngũ urarega gwĩkĩra thingira mũgita na nyeki nĩkĩ wĩkĩrĩtwo rigi na wĩna kwerũ na mũgakoma kũndũ kũmwe na mbũri. Kuguo is not only in Christianity, this is a multifaceted issue. Culture nene na mũno nĩ kũbatara kũrorwo na ũrikĩru mũno. Na tu ũmũthĩ kama ingĩũka gwaku kwĩ fridge ona thimũ mũhuko ũcio waku wĩna thimũ no ũraikarire thĩ harĩa ũramĩthondekera kamũkũnji kana ũramĩthondekera kũrĩa kĩrĩa ribarori kana ũrareheirwo kuma China kana ũrĩa ũngĩ ũrareheirwo kuma America. So andũ no nginya metĩkĩre neno tirĩa ĩtagwo the new world order Ngai ekuo na Kristo wa Ngai ekuo na Kristo no tũgitagĩra na nĩguo tũtũragia. Asante sana. Ngũciria atĩrĩrĩ mwana ũrĩa wa studio twĩna mũndũ gwĩtwo Michael Njenga mena mũndũ gwĩtwo Nditũ Ihũra na mena CS Zack Kĩnuthia makĩrora ũhoro wa mũtaratara wa gĩthomo. Mũthiri gwĩtwo Michael Njenga kũhana atĩa rũcinĩ rũrũ? Gũtirikana nderetio nĩ ndamirũmĩrĩra na njĩra nene mũno muthuri ti Kamau wa Kang'ethe nĩ ũria nake ciũria ndikĩru mũno eroreri nao nĩ ndaigua makĩũria ciũria nacio ndikĩru na nĩ ngatho mũno muthuri ũcio nĩ ageria gũcokia na gũtarĩria o wega kĩo kĩrĩkanĩro o kĩu tũthoma akiugaga na nyingĩ mũtikanaume na mũtikanariganĩrwo nĩ njĩra cia maithe manyu hau gucia nĩ ngũmwĩta Friday mwe tũthathaũre nĩweka wega mũno na nĩ ndĩrenda rĩrĩ nĩ ndĩramenya mũthuri mũrarĩrĩria ũhoro wa gĩthomo na mũtaratara wa gĩthomo na kwĩna maũndũ maingĩ mũno morĩtie ciũria nditũ mũno na ciũria nditũ mũno ciũrĩtio ciĩgiĩ ũhoro wa mũtaratara wa gĩthomo na ndĩramenya ngũikara haha na niĩ thikĩrĩrie kĩmũrĩ nĩgetha tũmenye mũtaratara ũcio wa gĩthomo na mathĩna marĩa marĩ kuo sector-inĩ ya gĩthomo githikana tiguo mũrakĩarĩrĩria macio nĩ mũtũko tũkĩarĩrĩria na tayari CAS Zack Kĩnuthia nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio no tũkorwo tũkĩnyitana nake nĩguo agĩtũtware mũtaratara-inĩ no tũrĩũrania form 4 class 8 magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka igeranio ciao rĩ nyingĩ nĩ kũrekirwo assessment kũronekana ona meka igerio ona matirĩ tayari gũkorwo magĩka igerio ici so macio nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nyingĩ no tũrĩũrania ona ũhoro wothe ũrateng'erwo wa BBI gĩthomo hau thĩinĩ wa BBI rĩ kĩha na gũkorwo kĩhana atĩa macio nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũkera mwĩroreri witũ atĩ angĩkorwo he kĩũria o gĩothe ũngĩenda gũkorwo ũkĩũria 288 nĩyo namba itũ ya SMS nĩtũgũka kũrĩ Michael thutha wa mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩa ithatũ ucio nĩ Michael Njenga mena timu yake mũrĩ na kiuga mena CAS kana mũteithĩrĩria wa minister wa gĩthomo ũgwĩtwo Zack Kĩnuthia nĩ mekarĩrĩria nake mũtaratara wa gĩthomo itara gũthomera mohoro ugai ũhoro mũndũ gwĩtwo na ndero ona ndũhana Uhuru ta mũrathe thank you wala jara wa gĩthĩrĩrie kũnjĩta gũkũ thank you governor gũtuĩka nĩ wakĩhoneire gwake mata na gũtirĩ ũndũ nĩenda kũgeithia akristo othe andũ cia Nairobi mũno makĩria na
muthikabu witũ David Kamau na muthikabu Mũrita John Cardinal Joe mutumia wakwa na mami na baba marĩ kũrĩa marĩ na andũ othe matũthikĩrĩria na andũ a wendi mwega Ngai atũteithie na tũkona wĩnyerekia mwega. Tuthi gutwara bypass sawa ndio